Ni ngatho muno makiria gukorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu wa umuthi thiini wa mohoro matura-ini na tugakihoka wi mwega na wi mohoro haria hothe ukiri. Umuthi ni tariki 30 ni twakirikia kuinikiriria mweri wa gathathano, ruciu tugagikorwo tukiingira mweri wa gathano. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro maitu hwaini uyu. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro matura-ini. Kamite ya IBC kurio tarĩria mutaratara uria wahuthikire guthurima thaĩri mubango-ini wa BBI ukukioria gia kana President Uhuru Kenyatta ni mugitire ni watho ikiyumiria muthenya wa keri wa shira. We will do our part. And this time we are even much more prepared than we were in 2017 and 2013 to play our role. And we will play our role effectively. Thirikari kuruta mukana muhio kuri aria marahuthira nenda cia ukinyaniria ucogera ngui na muoroto wa guthararia thayo bururi-ini. Na family imwe kuma mwena wa Limuru county-ini ya Kiambu utariria mitangiko mingi iria magumeire thutha wao kumomorerwo nyumba yao ngucanio-ini ya mugunda. Gikonyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ĩno mĩhũrani ya Kameme TV thĩinĩ wa mohoro matura-ini. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Muthoni wa Gaki. Kuri na mwihoko kuri makiria ya Kenya milioni 1 aria mari na murimu wa mukingo thutha wa ministry ya ugima wa mwiri kuga ndogamano iria irariho gatagati ka ruhonge rwa USAID na thirikari ya Kenya ni horohetio na dawa ici riu ni igukorwo igikinyira arwaru na ihenya ta uria kwahotekeka. Maya mokite orere gikundi kia andu aria makoragwo na murimu uyu matafanitie mururungano wa thayu magitetia thirikari iguru rigie gucerithirio kwa dawa ici. Kwa ihinda iraya riria Joyce Adhiambo akoretwo agikara na murimu wa mukingo ndari agakuroka kibarua kuona we hamwe na angi makoretwo makiamukira dawa ihinda riria riagiriire maita meri o mwaka. You people of the press, you can help us air our voice outside here. Umuthi aratariria ati kwa ihinda ria meri eigano na mihituku thina wa unyihu wa dawa cia mukingo ucenjetie maundu maingi muturire-ini wake na to Joyce wiki amurugano rwa Pascaline Peter no taguo. Lakini kwa saa hizi kwa sababu kuna ARV shortage inabidi niende kwa hospitali baada ya kila wiki mbili. Na sasa jambo ambalo linanikera ni kwamba labda ninachukua dawa mbali na ninatumia nauli bus fare ya kuenda kufuatilia venye naweza kupata dawa. Last 3 months tulionyeshwa mpaka picha, a flag was flagged off, lori imekuja na dawa. What was inside? Nothing. Tumekuwa kama watoto, yani mnaambiwa dawa zinakuja. Then my question is to that pregnant woman out there. We want to give birth to negative kids. What will happen to them? Watoto hawana dawa. Mtoto anafaa kumeza syrup. Anapewa dawa ya mtu mkubwa akatanishe tablet. How sure will you be that baby will... Kuri makiria ya Akenya milioni 1 aria mari na murimu uyu guoya wa rucio gugake atia ni undu koretwo ukimagagia o muthenya. Kuna ule mtu hata they can't go to a different clinic because they don't even know the drugs they take. That old woman at home, ule mtoto wa shule pale, ule anajua tu anaendanga anapewa dawa zake. They don't even know the name of the drugs they take. So we are talking for them because they can't talk for themselves. Sasa saa tunaanza sasa kugawana katika 1 month hiyo mnagawana watu wawili kwa chupa moja halafu narudi huko ambaye inatuletea hata saa hizo vile na age yangu hii akili inaanza kupotea sasa because imeniletea ile mentally illness because sasa naanza kufikiria sasa what next. Kwa ihinda arwaru aya makoretwo makigayana dawa nini iria kuonekana thina umuthi magitabania mururungano wa thayo gutetia thirikari makinyirie dawa ici na ihenya o ta uria kwahoteka. Imagine kuanzia 1999 mpaka wa leo
na imedepend kwa hiyo. Nikikosa sinaenda kukufa, na watoto wangu wako, wajukuu wako wanataka kusoma na wanataka kukula. Nataka kuendelea maisha kama wale wengine. Nahisi uchungu sana moyoni mwangu kwa sababu wakati ambapo tulianza kuchukua hizi dawa za ARVs haikuwa rahisi. Mtu kujikubali status yake ili aweze kutoka hadharani kuongea hivi sio rahisi. So serikali pia inafaa kutuheshimu na iheshimu hiyo disclosure ambayo tunafanya. Hiyo support ambayo tunafanya kwa community. Waweze kutupatia dawa zetu sasa hivi. Ona kuhanoro guo kanjo ya kuhurana na murimo uyu guku bururi-ini nirutite ndumiriri kuhitukira murugamiriri munene Ruth Laibon ikiuga ndugamano iria koretwo ho gatagati ga thirikari ya Kenya na Amerika riu ni ithirite na riu dawa ici ni gukorwo igikinyirio arwaru aya. Thutha wa miario gatagati ka maabitha thirikari-ini ici cieri maiguithanirie maundu ngurani ari hamwe na mubango uria ukuhuthika kuriha magoti na kweheria marihi ma njoherera niguo kuhotithia uheani wa dawa ici. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro. Munini wa mucirithania munene guku bururi-ini Philomena Mwilu ni ugite ruhonge rwa magoti rutigwitikira gukuithio murigo kana kwerekerio kiara kia marakara hari macira maria mambikagwo magoti-ini matari na uira muiganu. Ni ongereire kuga ati ni mehotorete kurumirira watho na njira igwete hatari kwenderera mwena o wothe riria magoti maratuithania macira matiganite niguo guthingata kihoto kina uma. Guku nake minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i akiheana mukana kuri ahuthiri a nenda cia ukinyaniria na ceceni iria imemerekagia na thiomi itiganite hari uhuthiri moru wa wiyathi wao hari gucogera ngui na guthararia thayo guku bururi-ini. Ni rugite rutigwitikira ringi gukuithio murigo wa gwetererwo rutuithanie macira maria mambikagwo magoti-ini matari na uira muiganu. Munini wa mucirithania munene guku bururi-ini Philomena Mwilu ni uheanite ndeto ino akihinyiriria ati ruhonge ruru ni rukuruta wira wa gutungatira muingi na njira njagiriru guku mawatho mothe magithingatwo hatari kwenderera mwena o wothe hoka ni gutuithania macira na njira ya kihoto na uma. Anything less than cogent evidence will not suffice, and we shall not condemn people unheard. In resolving disputes, particularly those related to hate speech, violence, incitement to violence and intolerance, the judiciary plays a key role in maintaining and enhancing social cohesion through upholding the rule of law. Muikariri gite wa kamite ya urumwe na uiguithanio guku bururi-ini NCIC Dagitari Samuel Kobia ni ndekithitie ruhonge rwa magoti kumba magoti ma mwanya maria maritangikagira macira magucogera ngui guku bururi-ini. With those who incite violence, we work very closely with the DCI, with the DPP, and we want to assure you that we will have very strong cases to be brought to the courts. Mwena-ini wake minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i uria gwikinyitie kuhumbariri uruguria wa uruti wa wira wa kamite ya NCIC ni arutire mukana kuri muingi wa bururi iguru rigie uhuthiri moru wa nenda cia ukinyaniria hamwe na tafarira imwe ceceni-ini cia radio iria imemerekagia na thiomi itiganite gucogera na gutheremia ngui na rumena bururi-ini akiuga matikuregeria mikanda kuri aria marauna watho. I think now we are focusing on elections bila norma. Those of us who have already fallen into the temptation of misusing social media, the internet, Kenya is a mature country. We have come a long way. We are not going to do those things that people do in other places on earth, like turn off the internet or switch off Twitter. Those ones will not happen in Kenya. When it comes to those who interfere with the freedoms of others or those who engage in activities that are likely to mess up our country. And we will not hesitate
neither will we be intimidated. Kamite ya NCIC ni yambĩrĩirie gũthũrima na kũmũrĩka ũrĩa mĩhang'o ya kĩũteti ĩratwarithio na mbere kaunti-inĩ ciothe 47 o rĩrĩ bũrũri ũreharĩria gũtabania gĩthurano kĩnene. Ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya ũgitĩri, anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte, athuri a matũra, ateteri a ihoto cia ũmũndũ hamwe na atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. We will do our part. And this time we are even much more prepared than we were in 2017 and 2013 to play our role. And we will play our role effectively. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni. Aya, thutha wa riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria na gũcokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Ndũgagĩtege tũre mũtambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Thoko ya Haulu no kunenehera neneha nĩ wĩriragĩria nduthi ĩna hinya mũno. Nĩ twendetie nduthi makĩria magana 60 tũnyitanĩire na kambuni ya TVS Kenya. Nĩ wĩriragĩria thimũ latest, twendetie makĩria ma thimũ 80 tũnyitanĩire na Samsung. Nĩ wĩriragĩria TV, fridge, microwave cooker na home theater. Nĩ twendetie makĩria ma indo ici 50 tũnyitanĩire na Hotpoint. Ndũkahĩtũkwo nĩ thoko ya Haulu tondũ no honokie mbeca nginyagia 99%. O rĩu thiĩ gwa paybill 77892 account ĩkĩra kĩrĩa ũrabidĩra ta phone, TV, laptop, bike, uromanderia na bid yaku. Ha amount ikira shilingi 20. How low can you go? Bid, bid, bid. Penta Mabati athondeki na endia mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center. Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamiti. Wenda kwĩgũrĩra mabati tucerera wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Otungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ, tũkũnengagĩrĩria mwago tondũ ũyũ nĩguo mũciĩ wa ikeno. Aragĩthania maciarerirwo maya matatu thaya thuri aragĩthania wega mũno aracoka athuri agwatha ithatu aracoka mera kiroro maguku. Nyitanĩra na Kiengei Live igiterefwo nĩ Muthee Kiengei na Muthee Kihoto. Aya matumaga wĩigue wĩcete. Nĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ. Karora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, maũndũ marĩa maratũgia ona harĩa tũngĩnyitanĩrĩra. Naguo mũthenya wa Kiumia ciĩhanda thaa 1:30 nĩ Kiengei Live mĩkwekwe, harĩa ũgũmũragwo ũgacemania na aini ona ageni a mwanya. Nĩ Kiengei Live thĩinĩ wa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ, mwago mama. Kameme TV, muthegi wa Are you ready? Wakere naguo tukagwa maru-inĩ thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wagatatũ nĩ Kaboom Rastaman, Wagwan Wednesday, imwe kwemwe nginya Jamaica. Hashtag Temple wa Rasta, hashtag Wagwan Wednesday, buyak buyak boom wall and shatter. Wakana nĩguo Thursday, tugacoka ikinya rĩmwe na thutha thĩinĩ wa TBT.
Friday naguo tukainĩkĩrĩria kiumia na thitairo thĩinĩ wa Cocktail Friday. Nyitanĩra na Moch kijana wa mami mena wajiko wake nothia Golden Pineapple wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinashara thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ tũrĩrĩmbũke Moto Fire. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa Mũgĩkũyũ ũgacangarara. Narĩo imereta itĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe. Ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ. Mũtũrĩre waku na kĩyo gĩaku tũkaiyũkia tũgakĩnyũkania ikinya gwa ikinya. Nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Rĩarĩkia gũcoka ngo-inĩ twetereire ciĩkĩrwo marigũ tũkarũrũngana fo-inĩ tũkarunga cia mohoro ma ng'ongo na ng'ongo na tabarĩra iria itwegie. O ta thĩ na ikinya tũtiumanagwo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi no ende mwana waku ogere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithue o muthenya wa Jumamothi cienda thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ikerekania kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ tũgacokia ngatho niwe gũkorwo twaranĩte na ithuĩ. Indo cia makiri ma mbeca nĩ ithũkangirio nĩ mwaki thutha wa wabici ya ACC Walari na nyũmba ya abitha ũmwe wa borithi kũhĩa itũra-inĩ rĩa Soko Mjinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũtirĩ mũndũ ũgurarire mũtino-inĩ ũcio kũrĩa kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana. No kwa ihinda rĩrĩ kũrahota kũrekũĩrwo wahota gũkorwo umanĩte na thĩna wa thitima. Ũũ nĩ thutha wa wabici ya ACC Warari na nyũmba ya mũborithi ũmwe kũmũnda mwaki na gũcũngĩrĩria hathara ya makiri ma mbeca makĩria nyũmba-inĩ ya mũborithi ũcio ũrĩa kũratuĩka ũmatoro hĩndĩ ya mũtino ũcio. Kumĩra ũguo nĩguo tũkorire mwaki na mũthigari ũcio ndarĩ ũrĩa kũiguaga motoro no nĩ ageririe gũtharwo na arutwo. Ngiuma thoko tuona mwaki ũgĩakana haha na ngorire atumia erĩ haha twambĩrĩria kuga mbu tũgĩtahaga maĩ harĩa tũkĩhũraga nyũmba nĩguo andũ magĩũkire twagĩthara nyũmba na yagĩtuĩka ya kũhora. Nĩ kwahĩa indo nyingĩ mũno tondũ tuona nginya nguo ciao cia wĩra nĩ hĩu na indo nyingĩ mũno kũu nginya meko na andũ ciothe. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũgurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio, kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyeka hĩndĩ gũgĩkwo mwaki ũcio umanĩte na thĩna wa thitima kana gasi. Thitima ũronania umanire na thitima tondũ gũkiuma thinashara kĩndũ thinashara hau gĩgĩkinya na ndigũkiuga he mũndũ hihi gũkĩrugaga tondũ no waigua hĩndĩ ĩyo ona ngwĩciria mũthigari ũmwe nĩ tũkorire agĩcuria bendera koguo nĩ thitima ũronania tarĩ gasi kana thitima maũndũ mau merĩ nĩmo maronania tarĩ mo makostire ũhoro ũcio tondũ ona kamũthũki ka gasi nĩ karoneka nĩ kahĩu ũguo ndũngĩmenya kana nĩ gasi kana nĩ kĩrĩa. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde mũnyinyi wa county commissioner gĩcigo-inĩ kĩa Rari Agnes Karoki nĩ acokeirie mũingĩ wa mwena ũyũ ngatho nĩ kũnyitanĩra na kũhota kũhoria mwaki ũcio na mĩtũkĩ. Thuthuria nĩ wanjĩrĩirie tondũ ũngĩrora thutha wakwa haha rĩ nĩ ũrona ena maobithaa ma borithi na nĩ twetereire maobithaa ma scenes of crime marĩkia gũka rĩ nĩ magũtwĩra nĩkĩ
kiratumire gitumire mwaki ucio woneke. Mau magithiaga na mbere ya ikari maugite aria makoragwo wabici-inĩ icio ro ũndũ ũmwe na maabitha borithi aria maikaraga gũkũ makoragwo ũgwati-inĩ wa kũgwĩrwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo thutha wa nyũmba iria mahũthagĩra, na ũguo kũria mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kũingĩrĩra na gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Ona no Ngai ũmatũragia nĩ tondũ ũngĩthiĩ na haha thutha haha mwena-inĩ nĩ ũgũkora mĩtĩ ĩgwĩte ho, na mĩtĩ ĩyo ona no Ngai agakĩreka rũhuho ga kweheheria. Mĩtĩ ĩno nĩ very dangerous kũrĩ andũ aya tondũ gũkũ mĩtĩ rĩrĩa kwaira handũ haha mĩtĩ ĩno yahurutwo nĩ kũgwa yothe ĩgũaga. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Thutha wa kugerera mathina maingĩ gĩkundi kĩa atwarithia bodaboda kuma Kitengela kĩrĩa kĩoĩkaine ta Kitemoto nĩ morĩtie thirikari kunyihia thogora wa indo ngũrani rũhonge-inĩ rwa waki nĩguo kũhũra njeki ikundi nini cia andũ arĩa marenda gwĩkũria. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe andũ 100 macokanĩrie mbeca ciao na makĩambĩrĩria mũtaratara wa gwĩkũria kũhĩtũkĩra waki wa nyũmba cia gũkomborithia, kũrĩa thutha ũcio waki ũyũ warũgamirio nĩ moritũ ngũrani na amwe ao magĩtiganĩria nyũmba ciao itarĩ ciarĩka gwakwo. Mwaka wa rĩrĩa gĩkundi kĩa atwarithia a bodaboda atina kũhĩtũkĩra mũcango wa ciringi 100 o mũthenya. Rĩciria rĩrĩ nĩ rĩagegirie andũ aingĩ. Mĩaka 7 thutha wa waki ũyũ kwambĩrĩria, nyũmba nyingĩ itirĩ ciarĩkĩrĩria gwakwo, ona thengia ya gũkorwo nĩ mamũkĩrĩte ngombo magĩtanya kũrĩha wona nyũmba ici ciarĩka gwakwo na kwambĩrĩria kwendio, ta ũrĩa Alois Mwai, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ aratarĩria. Kati ya nyumba 100 za members kama 15 hivi ndio walilemewa kumaliza loan na wamelemewa kuishi. Pengine umekuwa na mashida mingi kwa sababu ya motorbike zao zimekuwa na accident, lakini bado tunawang'ang'ana nao, tunawafuatilia waweze kufikia. Harĩ nyũmba ici no nini tu ciarĩkĩrĩirie na igĩkomborithio. Ũmwe wa mathĩna marĩa gĩkundi gĩkĩ gĩatũnganire namo harĩ waki ũyũ nĩ mabundi kũmakungĩria wara na njĩra itiganĩte. Contractor kuna vitu zingine alifanya mbaya, saa zimekuwa zikiturudisha nyuma kwa hii project. Kama sewer system alitengeneza vibaya, inabidi members wachange kila mwezi tuvute exhauster lori 6 ama 10. Mwai augĩte mũbango ũyũ nĩ ũramahingũrire maitho na marathoma gĩa kũigana makĩria gwakinya nĩ thũgũrĩ ĩno ya waki wa manyũmba. Kukosa kujua na kukosa utaalamu imekuwa changamoto kubwa sana kwa hii nini yetu. Pia hii barabara yetu ya kutoka huko ilikuwa ya cotton, tuliweza kucontribute pesa tukatengeneza barabara. Mambo ya kusomesha vikundi tuko na uwezo, ni opportunity hatujapewa. Na vikundi mingi huwa wanashindwa mahali wataanzia na watamalizia wapi. Ona kũhanĩrwo ũguo akĩũria thirikari kũnyihia gharama ya indo ngũrani cia waki nĩguo kũhota kũhũra njeki ikundi nyingĩ cia andũ anini arĩa marenda gwĩkũria. Kwa sababu vitu imekuwa bei kali, alafu serikali haijaweza kutusaidia kusubsidize hii vitu, kama ni mambo ya drawing, mambo ya enema, hiyo vitu yote kumekuwa na changamoto ya kulipa hiyo vitu mingi. Sasa project inakuwa bei kali. Thengia ya mathĩna marĩa magũmĩire mũbango ũyũ, kũrĩ amemba amwe makenereire makinya manini marĩa mahotire gũtacũkia, kuona rĩu famĩlĩ ciao nĩ ciagĩire na gũikaro ona maga gũkomborithia nyũmba ici ta ũrĩa matanyĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwo. Nĩ ngatho Ngina wa Wandũrwo nĩ riboti ĩyo. Tũcenjie o hanini tũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ. Ateng'eri arĩa matagĩire na kamweke ga kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia ũcagũrani thĩinĩ wa icigo itiganĩte marĩ na mweke wa kũnyita itemi ũcagũrani-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Mbĩtĩka cia athaki matakĩrĩtie mĩaka 20 ciarĩrĩirwo gatagatĩ ga tarĩki 17 na tarĩki 22 mweri wa kanana.
Kĩama kĩa mahenya kĩa Athletics Kenya nĩ meharĩirie wega gũtabania mbĩtĩka cia ũcagũrani kũrĩ timu ya ateng'eri arĩa matakĩrĩtie mĩaka 20 na marĩa mabangĩirwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ Barnabas Korir gũkĩrĩ ũguo nĩaugĩte mĩtaratara yothe ya kũhĩtana na COVID-19 nĩ ĩmũrĩkĩtwo hingo ya ũcagũrani ũyũ. The event that is taking place this weekend, that is Thursday, Friday and Saturday, is the selection of the Kenyan team. And you know, Kenya is a superpower in athletics. We won the under-20 during the Tampere, Finland. One under-20, we were number 1, and we expect to defend the title, especially on home ground. Ateng'eri arĩa maikaraga nja wa bũrũri onao nĩ mahetwo mweke wa gwĩthima thĩinĩ wa mbĩtĩka ici mbere ya gũcagũra timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya. So we have a very clear commitment of 128 countries. We foresee more coming in. And I think as the days goes by, we'll keep you updated on who else has come on board. Kũrĩ ũguo ateng'eri nĩ mahetwo mũkana wa kwaga kũhenania mĩaka yao na arĩa makanyitĩkana nĩ magakorwo makĩoerwo makinya. We put in place structures that will ensure that the athletes that are coming are the right ages. We had started even last year to have the names of those athletes who have participated before and collect their names and their date of birth, and to make sure that within the bracket that we are going to select are the athletes that we know from the beginning. Even if they are new, we go back to their schools to ensure that the documents that they give us are actually legitimate. Ici nĩcio mbĩtĩka nene na iria cirahanĩka mwaka ũyũ na nĩ thutha wa mbĩtĩka cia athaki matakĩrĩtie mĩaka 18 gũtabanio mwaka-inĩ wa 2017. Gũkorwo tũgĩambũrĩra hema itũ hau thutha wa riboti icio ciĩgiĩ mathako gũkorwo kĩnyitanĩra na Kuria wa Gĩcimo thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgakĩonana mũthenya wa rũciũ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega na wĩroreri mwega. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni.